gidomo kia bene. Udoma kuma marua mafauru kurea Filipi, emoe, kamwari ke emoe ginyagai kumine emoe. Kuma kureidhui fauru na Timotheo, dugatasi ya Kristo Jesu, kurea adu o the agai areame Filipi, areame theini wa Kristo Jesu, o hamwe narori ya kanitha na ateithiriria ao. Wega na thayo wa agai idhe witu ona mwathani Jesu Kristo irogia na inywe. Nejo kagiria gai wako agatho higo shio therere adeshiri horo wanyu. Higo shio therere agumu hoera ne hoa ya gadena gekeno, ne udu wa ure ya mwete kirire kunyita nena nani uhoroyo mwega kuma oke abiriri ya kinya o mothe. Nie dena mate gai ure ya wabiriri ya wero shio mwega theini wanyu, ne aguthi na abire na guo o kinya ukareka muthenya ucio wa Kristo Jesu. Mukoragwo mwe goro ine ya kwa higo shio the, na koguo ne njagĩrĩirwo nĩ kũmwĩciragia ũguo inyuothe. Nĩ amu ona rĩu ndĩ gũkũ njera, kana ona rĩrĩa ndarĩ na mweke wa kũgitĩra ũhoro ũyũ mwega, ona kũwĩkĩra hinya, nĩ mwetĩkĩrire kũnyitanĩra na niĩ wega-inĩ waguo. Ngai nĩ mũira wakwa atĩ ndĩraria ma rĩrĩa nguga atĩ kũmwĩciria kũrĩa ndĩmwĩciragia nakuo kuumanaga na tha iria ina Kristo Jesu we mwene. Ndĩrahoya atĩ wendo wanyu ũthiaga na mbere ũkĩingĩhaga hamwe na ũmenyo wa gũkũrana maũndũ wega, nĩgetha mũhotage gũkũrana kĩndũ kĩrĩa kĩega biũ, na mũtũre mũrĩ atheru na mũtarĩ na ũcuke o nginya mũthenya ũcio wa Kristo. Nayo mĩtũrĩre yanyu ĩgĩtũre ĩiyũrĩtwo nĩ maciaro ma ũthingu marĩa maheanagwo nĩ Jesu Kristo o we wiki, nĩgetha Ngai akumagio na agocagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno. Mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno. Gocai Mwathani. Gũcokeria Mwathani ngatho na ngoro yakwa yothe, ndundu-inĩ ya arĩa arũngĩrĩru ona kĩũngano-inĩ. Mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno, nĩ magwĩcũranio nĩ arĩa othe mekenagĩra nĩ ũndũ wamo. Icokia, mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno. Wĩra wake nĩ mũtĩku na nĩ mũkaru, naguo ũthingu wake ũtũũraga wĩ mũrũmu kinya tene, ũtũmĩte maũndũ make ma magegania matuĩke ma kũririkanagwo. Mwathani nĩ muuma andũ na nĩ wa matha maingĩ. Icokia, mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno. Atũire aheaga mwĩtigĩri gĩa kũrĩa, kĩrĩkanĩro gĩake gũtũũra akĩririkaine o kinya tene. Nĩ onirie kĩrĩndĩ gĩake ũrĩa mawĩko make me ma hinya, nĩ gũkĩhe magai marĩa marĩ ma ndũrĩrĩ. Icokia, mawĩko ma Mwathani nĩ manene mũno. Rwĩmbo rwa Injili. Ngoro yakwa nĩ Mwathani ĩikaraga yetereire, ngagĩtarania igũrũ wa ciugo ciake. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 14:1-6. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe wa thabatũ, Yesu nĩ aathire kũrĩa irio kwa mũnene ũmwe wa Farisai. Na ekũu andũ nĩ mamũroraga mũno. Na rĩrĩ, hau mbere yake nĩ harĩ mũndũ warĩ mũrwaru mũrimũ wa kũimba magũrũ na moko. Nake Yesu akĩũria arutani a watho ona Farisai atĩrĩ, watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie kũhonanio mũthenya wa thabatũ kana ndwĩtĩkĩrĩtie? Nao magĩkira ki. Nake Yesu akĩoya mũndũ ũcio warĩ mũrwaru, akĩmũhonia na akĩmwĩtĩkĩria athiĩ. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ, nũũ gatagatĩ-inĩ kanyu ũtangĩruta mwana wake kana ndegwa yake ĩgwĩte irima rĩa maĩ mũthenya wa thabatũ? Nao makĩremwo nĩ kũmũcokeria. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia wee Kristo. Kĩrĩa kĩbataranagia mũtũrĩre-inĩ nĩ wendo, na wendo nĩguo wahanĩtie watho wothe mwega.
Yesu kuhonia mudo ucio wari murwaru kiari kionereria kia wendo munene na kionania ati kwendana ni kuhingia watho. Na aria othe mari na wendo ni makoragwo na ngoro ya utungata kuiguanira tha na wendi mwega. Na ngoro iria ciina wendo na ikarumia uhoro uria mwega ni inyitanagira na Ngai agitwarithia na mbere wira uria ambiriirie thiini wa ngoro icio. Na wendo niguo ugatuma wira ucio ukinyanire. Ngikwihokera mahinda marathime, reke wendo uthii na mbere ukiingihaga ngoro-ini yaku. Ngai kihoti othe aromurathima, ithe, mwana na muo mutheru nigutuike guo. Subscribe to our YouTube channel, Wete Kia Witu. Kana Facebook, Odomwe na Twitter, Wete Kia Witu. Ni madhomo maamitha ma omuthenya. Okiro kurushini tene, naono madhikiririe o dhairia ugieda. Wete Kia Witu, ukirero ni Father Michael Thangua. Wete Kia Witu Rumo, Wete Kia Witu Rumo, Wete Kia Witu Rumo, Kando Rumo Kieshweko.